Mbere ya kamiti ya Mbunge ĩgiĩ gĩthomo, mutafariri wa mihango ministry-ini ya gĩthomo Sarah Ruto egwikinyĩtie handũ-inĩ ha minister wa gĩthomo George Magoha marĩ hamwe na mwandĩki mũkaru ministry-ini ĩno Julius Joan gũcokia ciũria ngũrani arĩ hamwe na kuongerereka kwa mĩtino ya mwaki mathukuru-ini. It is out for publication. Kamiti ĩno nĩ ĩtumũrĩte ciũria cia mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ thirikari ya kũhũrana na mĩtino ya miaki mathukuru-ini arĩ hamwe na mwerekera ũrĩa ministry ya gĩthomo ĩrĩga kũruta kũrĩ arũgamĩrĩri a gĩthomo thĩinĩ wa kaunti ya gũtigĩrĩra kũrĩ na ũgitĩri mathukuru-ini. I'm sure if you hear another school being banned today, it is a dormitory being banned. They're not banning classrooms, they're not banning buses. Oho kamiti ĩno ĩkĩonania kwaga kũiganĩra na itua rĩa ministry ya gĩthomo gũkuithia aciari othe murigo wa kũrĩhĩra ngarama ya ũthũkangia wa indo mathukuru-ini ona rĩrĩa arĩ gĩkundi kĩa arutwo marekwĩrwo gũthũkangia indo. So this is something that the ministry needs to address adequately so that the parents not always have to dig deep in their pockets all the time to foot the bills because of these young boys in school. Thengia ya ciũria ici ciothe, ministry ya gĩthomo nĩ yũrĩtie kũheo ihinda rĩa kiumia kĩmwe gũcokanĩrĩria riboti nginyanĩru ya nĩ thukuru cigana icinĩtwo gũkinyagia rĩu na hathara ĩrĩa icũngĩrĩirio nĩ mĩtino ya mwaki ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka mathukuru-ini. And as has been stated, because we want to give a comprehensive reply, where we look back, look forward, we will be sharing in 7 days. Maya magĩthiaga na mbere, ngwatanĩro ya mabishofu wa kanitha wa Katoliki nĩ mamenereirie mĩtino ĩno ĩrĩa ĩrakuruhanio na ũregenyũku wa mĩtugo gatagatĩ ka arutwo, ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia hamwe na mangĩ. We note that current over-congestion in the dormitories, classrooms, and dining halls in schools, which many times results in appalling conditions, has greatly constrained the learners. Hamwe na mendekithia marĩa maheanĩtwo nĩ mabishofu aya nĩ arutwo gũkorwo magĩthingatwo kũheana mateta mao hatarĩ ũthũkangia wa indo na oho kũgacĩrithia mĩtaratara ya kũrũnga mĩtugo ya arutwo na njĩra ya mataro. Hamwe na maya nĩ arũgamĩrĩri a mathukuru kũheo hinya na mwerekera wa kũhũrana na ciĩko cia ũregenyũku wa mĩtugo oro ũndũ ũmwe na anyiti itemi othe sekta-inĩ ya gĩthomo kũgĩa na gĩikaro gĩa kwarĩrĩria mathĩna marĩa mareyumĩria. Ihinda-inĩ rĩu mabishofu aya nĩ meranĩire gũthiĩ na mbere kũruta ũteithio wa mataro na njĩra ya kwaranĩria na arutwo maita maingĩ o ta ũrĩa kwahoteka, ĩno arĩ njĩra ĩmwe ya kũrũnga mĩtugo ya arutwo na kũmateithĩrĩria kũigĩrĩrĩka rĩrĩa marĩ mathukuru-ini. Thank you. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Wadurwa.